Riũa inene rĩrĩa rĩarĩte kwa ihinda kaunti-inĩ ya Garissa rĩtigĩte aikari aingĩ na thĩna wa kwaga gĩa kũrĩa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari yambĩrĩrie mĩbango ya gũteithĩrĩria aikari matanagũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ministry ya ũrĩmi na mahiũ nĩ ĩheanĩte ũteithio wa ciringi mirioni 3 rungu rwa mũbango wa gũteithĩrĩria arĩmi kũgũrĩra mahiũ mao gĩa kũrĩa rĩrĩa kwagĩa na thĩna wa kwaga maĩ matũũra-inĩ ma kaunti iria cigũmagĩrwo nĩ riũa inene. The objectives of the program is one is to reduce the risk of livestock mortality emanating from the drought. As you are aware, the current drought situation is not very good in the country. And objective number 2 is to build resilience of vulnerable pastoralists for sustainable food security. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩrĩga gwĩkwo nĩ thirikari ya kaunti ya Garissa, makĩria ma ng'ombe 300,000 nĩ ciambĩrĩirie kũhĩnja nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa, na wona ciaga gũteithĩrĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ, aikari mahota gũtigwo magĩtara hathara. This is a very good program which will support households so that they can buy livestock feeds and also buy food for the families at the household level. We are encouraging these beneficiaries to ensure that this money is utilized very well. We are very thankful to the government for coming up with interventions to stop the shocks of the drought. You have heard that 3 million shilling has been distributed today. And you have heard the number of affected people. These 250,000 people the county commissioner is talking is almost a quarter of the population. Na njĩra ya gũteithĩrĩria aikari tene matanagũmĩrwo nĩ ng'aragu, thirikari ya kaunti ĩno ĩkoretwo ĩkĩũria arĩithi mendie mahiũ mao tene nĩguo matikoragwo nĩ ng'aragu hĩndĩ ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.